koiga we niwe watumire mwana ore hena undu twa muthemba ucio aca tondu ona twari onake hau ri ndena thina ona hanini onake amwethete ona hwaingirite thaa 2 cia utuku o tukiuma kumwetha ni riu ri mutikage na wasiwasi mwana ni egwika atia ni egucoka ithitiguo thank you aya ni ndona mundu ugwitwo engineer Stacy area na ni mukinyu oima ate uma na uriku ule munu okore satellite ine mero nane uru kuratu ru ndakiandikirwo hate ginya TV ro ngai ate ningi cina thina kai watiga mwacie kate ne cirahangirwo all right oicio ne mundu gwitwo engineer Stacy na area na ndare na uru na ne ndona no aragithiururuka Africa ndu wa maundu meri matatu matiganite giretiguo. All right, thank you. Karibu sana guko twambiriirie ro wega na twakiuga ntugire na twoiga na twariki no geikarana na gire to wega reuri na heka undu tugire na tia ko ni ara sto reu atereu dio doigeka tadare behind the cameras ido zira hothira timo cia kwa no ngai akiro mwega okay ro kahora ndo akihudira tari ciaku we wiki muru ni wageithie mundu gwitwo MCA maitho ma bururi ni wagwitwo Ikonya na Ikonya kiugo oya kanyamuka andika hapo mundu gwitwo MCA Ikonya kana muheshimiwa Ikonya ni mutindikaga oro wega kindu gigwitwo baratha na tugire atiriri mundu gwitwo Stacy maundu ni ma Ngai na rucio ni rwa Ngai ni tondu ni gwikoragwo ni kwa na ndurume iho we utanokira utagukirite ndurume yo gwatwikite gathinjo rucio na ni tondu kwa regani mokaga cio mangiarire ndurume mari akire ingi mundu gwitwo MCA Ikonya unyitere horo ucio na ciangi riu ri na kirwe gwitwo Njogoo yake nire muno tondu ni aigua ni gwakirwo chef ni akiuga magathinja Njogoo ndurume na yagarire igikuga ginya mathaa maria matagirire ikoiga guku gugakiari ndurume ithinjwo na yo ndurume yoiga mauro ni ma Ngai na riu ni agwagekeire na gwakia ndurume no yagitanaga na iguru riu ageni ria mokire na keri aria matumirwo riu gugituika mwene agikiuga riu ndurume ndingigithinjwo ani tondu wa ndweri Njogoo ikigirwo riu ni akionekire icuritio na mathagu meri uguo ria nyitagwo mathagu na guo komwe niguo ethie kang'eo na ndurume ni yameri tirakurire maundu ni manga ni ma Ngai ni ngwenda gukwira rucio ni rwa Ngai we agikorwo ni uhahuritwo ni uka auction rucio kana hindi wengi anga ni ugatahwo anga ni ukuhingirwo nyumba anga he maundu ukonio na ni hahetwo deadline rucio ni rwa Ngai Ngai no agaruranie gutwike ni ndurume ni Njogoo eguthinjwo ti ndurume koguo we wikare ro uguo kimenyaga rucio ni rwa Ngai atwarikio horo ucio tuthie mwena uri ungi wi mwega ndi mwega mundu gwitwo mundu gwitwo ithua wakwa ine ndakuona ria murio ro uguo riu twina mwari na ndero ati TV ina na TV isha hang tangu jana kurekereria kodi na ni ndirakiona Ngai so haya tajira ikana TV chonjo ndigakorwo ringi ni ya mundu ucio ringi ehangite he mundu rajira atiriri mundu gwitwo Muridekai ari cousin ya Esther akoiga atiriri kumbe kuzo cia mbiririe tene hi cousin I think gutire mundu wage no ko intimidate akihuthira ritwa ririku kanyamo ga kuhoria na ga gwakia ke hau kau twina mwari wa ithe witu ajira wetagwo Zipora Nyambura wa Muriu Zipora Wangari Nyambura wa Muriu kuma ku witu ni Murang'a no njikara Thika Murang'a kundu gwetagwo atia Kiharo Kahuhia
Alright. Rĩu rĩ no ũrĩte? Nĩ ciana cia brother yakwa. Brother yaku eho? Brother yakwa nĩ akuire 2003. Rĩu rĩ ciana ciathire nao? My brother atigirwo mũciĩ nake mũtumia wake makĩamba makĩhĩtania agĩthiĩ na kwao Makutano. Na ciana. My brother agĩcoka agĩkua 2003 nake mũtumia akuĩte 2001 kana 2002. Koguo mũtumia makĩhĩtania agĩthiĩ na ciana kwao Makutano. Haya. Mũtumia athiĩ na ciana rĩ nĩacokire agĩkua. Nĩ mwathire mathiko? Tutiathire mathiko tondũ ona tutiamenyire ithuĩ. Mutiamenyire? Haya. Toikarangĩte? Brother agĩkua. Ciana ici koguo andũ nĩ andũ agima? Nĩ andũ agima. Tondũ kairĩtu gaciarĩtwo tene no kamwana gaciarĩtwo either 1997 kana 1996. Acio nĩ andũ agima. Kairĩtu koguo nĩ gatene nĩ ka mbere ya. Nĩ ka mbere ya kamwana. Alright, haya. Rĩu rĩ kamwana getagwo atĩa? Kairĩtu getagwo atĩa? Kairĩtu getagwo Mary Katiti. Mary Katiti. Katiti. Kahĩ gakiuma gwitũ getagwo Stephen Mũrĩu. Gathi kwao gagĩcenjio rĩtwa. Mũrĩu. Agĩtwo atĩa? Stephen Mwangangi. Stephen Mwangangi. Katiti rĩ koguo ndatuĩtwo kwanyu? Ndatuĩtwo gwitũ ahikĩte nake na mamu wao. Okay. Ni sasa andũ aya nĩ Makutano marĩkũ? Makutano maya ma Mwea. Ma Mwea. Na kwanyu nĩ Murang'a? Na gwitũ nĩ Murang'a. Nĩ moimĩte mũthiĩte kwao? Tũtiumĩte tũthiĩte kwao. No niĩ my brother akua either 205 nĩ ndathire kũrĩa marĩ ngĩmetha na ngĩmakora na ngĩkora kahĩ na cũcũ wao kũrĩa makomborete nĩ gũkombora makomborete. No kahĩ gathomagĩra Makutano primary hĩndĩ ĩyo. Makutano primary hĩndĩ ĩyo kwarĩrĩ? 2005 kana 2004. Rĩu aya nĩ andũ agima? Alright. Na nĩ makĩaragia Gĩkũyũ? Nĩ maragia Gĩkũyũ. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana ciĩtagwo Mary Katiti na Stephen Mwangangi no wetagwo Stephen Mũrĩu. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo Kenneth Mwangi na andũ mahũthĩrĩte kũmwĩta wa Kiris. Kenneth Mwangi. Kenneth Mwangi. Na mamu wao? Mamu wao etagwo Mweni. Aya, ndĩrenda kwarĩria mũirĩtu ũyũ na mwanake ũyũ. Mwanake inyuĩ mwaciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Mwangi na mamu wanyu etagwo Mweni na kwanyu gwa cũcũ wanyu nĩ kũrĩa Makutano. Rĩu rĩ we wetagwo Stephen Mũrĩu no rĩu wacoka kũrĩa Makutano mamu wanyu mahĩtania na baba wanyu ũgĩtwo Stephen Mwangangi na nĩ warĩ na sister etagwo Mary Katiti. Nĩ inyuĩ tũretha family ya baba wanyu nĩ maramwetha na tata wanyu akĩrĩ haha githĩ tiguo? Tata wanyu wetagwo Zipora Nyambura gũkũ na inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha kuma harĩa Makutano. Cũcũ wao wetagwo atĩa? Cũcũ wao ndioĩ ũrĩa etagwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ muoĩ? Nĩ ndoĩ mũthuri wa gairĩtu gaka tondũ ndathiĩ kũu 205 nĩ kahikĩte na nĩ ndarĩ na namba yake ĩkĩũra arugaga kũu Wachoro High School etagwo Musau. Wachoro na no Makutano? Okay. Husband wa njĩra etagwo? Musau. Arugaga? Kũu Wachoro High School. Wachoro High School. Ĩrĩ hau Makutano macio ma Mwea? Alright. Aya na oho tũrona information yegi Mary Katiti no ulikuwa umeolewa ama umeolewa na mzee anaitwa Musau alikuwa anafanya kazi pale, alikuwa mpishi wa Shoro High School o Makutano ma Mwea. Inyo ni tũretha utajira atiriri tata wa ciana ici rĩu rĩ nĩkĩ gĩgũtũma wĩcirie ũmethe kana niĩ nĩ ndametha tondũ ndiarĩ na brother ĩngĩ
ucio niwe brother yakwa wa guciaranirwo thu ni ngiri step brothers aria ega nyendete no ni ndari na ucio nowe brother yakwa koguo ni riria akuire ni ndamikite point ya guthi gwetha ciana ici ringi nigetha ndicione tondu no ndiciende na ndingienda my brother akorira okay all right na emodo wajera kiriwe gwitwo niri kwira hang ndie kana signet kana pang no gucenjia na ihenya kiriwe gwitwo pang signet ni raha niwe hangite it's not working no pang sawa koguo cenjia hau all right na tondu ni andu marake watch riu ri koguo no wende mwanake uyu oke na mucii na fam na dwaya moke mamenye kwao no nyende muno okay riu ri brother yaku ni na kagunda handu mundu mwanake uyu angicoka handu angiaka ndangiaga ndangiaga all right na ukire mundu wa bata na uri omwe 1 in a million ne kuri andu matangienda ciana ta icio icoke niguo ati ndagoke kuga ati no ende gwaka handu no na moko macio we namo macio gutire kindu matangihutia no mahutie mabilioni ma mbia no magie migunda mingi ciana ciaku ni tondu wa kaundu kau ni uri ciana ni ndeithatu all right no na ni undu wa kaundu kau weka ngai agatuma ciana ici ikegwatira indo kundu kungi amen ni wa ritwa ria Jesu no ni tondu wa ki tondu ndononania kwiyenda deda ngunengere kanya wariria ndwaya Mary mwina Steve deda magwita riu maritwa mao wega Mary Katiti mwina Steven Mwangangi ni ndiramwira muke ni tondu ni ndimwendete na no nyende muke na nigetha mucemanie na tata wanyu aingi na andu a family aingi na nigetha tumenye muri okuo ni tumwendete muke mukuhaniririe na ithui tumaniririe na tugie na ihinda ria guikarania twina thayo na gutire kindu mukenda thiini wa muhuro uyu ari wa mungiaga all right shone tata wa ciana icio murugwetwo Mary Katiti na Steven Mwangangi kwanyu ni kuria makutano mamwea Mary Katiti wahikitio ni mundu ugwitwo Musao aliwe ni warutaga wira kuria wa Shoro High School eta murugi ni nywe turetha jaririai niguo tubanga na tumenye ni atia tata ni wega ya kurathime amen wajira kwanyu ni muranga no wikara kundu gugwitwo thika uthio ngeithanirie thika no kangeithaniria muranga injo ya ndwa tukumona mheshimiwa wanyu etagwo atia wa thika niku ni kwa Alice haya MCA etagwo Mekentams kana Asati Kentam ni ucio ngi all right thank you ngai witu akurathime na gwike wega na ni njui ni tukuona ciana ici amen ni moyagira tabarira ya njanjo muno tumwendete muno na tumubuataga na tariu my sister igire ebe athiaga na thimu mugunda nigetha amuthikiririe na igwe twakihoya ngai no ngai nwe guthii na mbere na gutunyitirira na tume turutire wanjiku wira tiguo amen thank you murathimwo God bless you all right no tabarira ya njanjo na twekuna no tuthiite ro wega na Stacy akiri guku na Stacy no nake no akoragwo nake umwe waria makoragwo makirogota macani karia haha na haria ni tondu wa gwitharukia cai muthenya wa weekday mugakora cai muingi muno mugakona cai muingi muno cai utarathira uciangani ukara wari andu tikwega lakini nilikwambianga sometimes unakuwa careful si ndio ukahitha hwai tukonagia andu hwaiti ciothe niguo na tunyamu utari onagia andu tugakorwo nowe wiki uwi tore ndi mwene maga no ginya kwina AI no matucore moige ni tuo andu magi but undu igenda kuga ni atiri mundu akuririkania kuria woimire ri
cio nĩ mũndũ ũtarakwendera maũndũ mega tiguo no andũ mangĩgakuonia Stacy ũrĩa warĩ wa tene kamonia Stacy ũrĩa mwerũ nĩ tiguo na Stacy ũrĩa ũngĩ ũgakorwo agĩũka tondũ ũgakorwo millionaire makuonia Stacy ũcio warĩ na tũtangari ũtũĩ mũndũ arĩ matangari make ma mũtũrĩre we all have past tau ũgũtĩ mũndũ arĩ matangari make ma mũtũrĩre no ngari no nyende akuonie mbica iria ahũrĩtwo ekĩrĩte riboko ithe twambire gũkũra na rĩrĩ na gĩburana gĩa Kenya no icio ciarĩ igũrũ mũno icio ciarĩ ciĩkĩragwo nĩ Dynasty na skirt kĩa jeans kĩetagwo kĩrĩa Savco kĩarĩ Savco rĩu nĩwe warĩaga hĩndĩ ĩyo rĩu no gũkona mũndũ ũrakũririkania kũrĩa yani arenda kũririkania andũ kũrĩa woimire rĩ ndarenda kũmonia mũndũ ũcio nake ũkamuonia the new you yes na ndakorire we ũkahira white nawe kia kuonia andũ tondũ tuothe tia Ngai ni my best friend ũkamuonia kamwĩra nginya haha ũguo rĩ nĩ ndĩ mũting'o yomeraga na thutha ũkamuonia magũkĩhũra mbica tene ndika mũting'o gakũraga na haha ũkamuonia mũting'o ũcio ũkawona rũciũ social media-inĩ menya nĩ arĩ mũting'o rĩu makawĩire atĩ nĩ nĩ arĩ mũting'o na rĩu rĩ nĩ wega tũgekaga atĩ rĩu cũcũ we mwega nĩ kwega ũhoro waku nĩ nĩ ũkire wĩtagwo atĩa wĩtagwo Beatrice Ndĩti Beatrice Ndĩti haya rĩu Ndĩti umĩte kũ nyumĩte Kamaoha he mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Maina Baba no wana kũu Kamaoha nĩ wa Kamaoha okay kĩndũ ndĩrĩkora Ndĩti kuma Kamaoha ũyũ ũngĩ mwena wake etagwo atĩa we mwega microphone ĩkũraihu my sister ndĩ mwega wĩtagwo ũũ njĩtagwo Lydia Njeri Kamande Lydia Njeri kuma kũ Kamaoha mũtumia ũyũ wĩtwa Ndĩti rĩ no harĩ we nĩ mami rĩu rĩ tondũ nĩ mũrehire tene ũguo kwa Nairobi rĩ mũkire nĩkĩ tũkire gwetha my sister orire rĩ mweri 9 July mwaka ũyũ rĩu rĩ etagwo ũũ etagwo Bethi Muthoni Kamande Bethi Muthoni Kamande na kana kau kai hau nja rĩ nĩ gake nĩ gake etwana tũigana kamwe o kau orĩire kũ mwana ũyũ wanyu orĩire gatagatĩ-inĩ ga Embu town athiĩte mwena wa Mbere Mũrarũ rĩu rĩ athiaga gwĩka atĩa athiaga wĩra acapurayaga mĩraa kĩoguo athiaga kũgũrĩra customer ciake amatũmĩre gũkũ Nairobi arabu rĩu rĩ auma nyũmba agĩtwara mwana daycare na kuma mũthenya ũcio wa Wednesday ndacokire thimũ yake nayo thimũ ndĩingĩraga yahorire mũthenya ũcio nĩ mwena ũma atĩ nĩ anyitĩte okay aimaga kũ aumaga Embu town harĩa Bonanza athiĩ rĩu kũndũ gwĩtagwo Mũrarũ rĩu he mũndũ wĩna ũma atĩ nĩ ambĩrĩirie nĩ anyitire thabarĩ hena mũndũ wĩna ũma tondũ daycare nĩ atwarire mwana thũ amũkinyirie hau gate-inĩ ũrĩa ekaga mũthenya amũtiga gate-inĩ akĩmwĩra athiĩ kũrĩ kwĩ mũtumia ũcio wa daycare kuma hau rĩ rĩu kana nĩko gaka rĩu kumanagia na hĩndĩ ĩyo ndacokire nĩ ahambire ngari gũtirĩ ũĩ rĩu kana nĩko gaka rĩu nĩ karamũgia aca kauga mamu athire wĩra na ndarĩ amũgĩra daycare kaĩ Ngai atangĩteithia mũirĩtu ũyũ oneke amen tondũ wa kana gaka kana innocent maitũ rĩu rĩ ndeto gũkinyĩra atĩ ũguo nĩguo gwathire
Na nä ihinda rä u tå ninä te ihinda rä igana atä a nä aninä te mweri athiä kunina mweri athiä kunina mweri rä rä u ndeto ä gå twarä te atä a maitå tondå ruo rå rä ya mwene rä u to akethirwo ndä roiga ä gå twarä te atä a ndeto ä yo no ndä raigua kaå ndå rä u rä na nä kä o må gä å kire kwa njanjo ndendaga gå kå nengera kanya gaka warä rie må irä tu å waku Bethi Muthoni å mwä re kå rä arä rä korä ratå igua coke kana gä korwo he må ndå å ä kå rä a mwana å yå waku arä atwä re taria Bethi Muthoni ndäreta Bethi Muthoni o harä a å rä å ke nä tondå nä tå rakå mici ona hamwe na mwana waku ona angä korwo he må ndå amå nyitä te enake amå rekererie oke nä å ndå wa mwana ona ithuä tå muone må ndå gwä two Bethi Muthoni wä yumä rie aya må ndå gwä two Lydia yes ndå kä areria Muthoni wanyu Bethi Muthoni my sister ndakå hoya harä å rä korwo nä å rathikä rä ria kana nä å ratuona twakå hoya wä yumä rie tå timenyerete gå ikara å guo tå tarä nawe kå nina mweri tå tarä twaria nawe nginya na thimå tå rä guo tå kä hinyä rä rä ka ucio nä sister ya Bethi Muthoni å rä a worire rä u tå rorete mweri kana kau kanyitä two nä nå ngari nä ko kana ka må tumia å cio å gwä two Bethi Muthoni na no må ndå wa kwä hangia tondå wakä igua agä thiaga gå kä gä ra mä ra nä guo agä tå mä re customer ciake no å rä a andå a må rima twä hangagia rä u tå tiå nä kä gwathire gatagatä-inä gaka angäkorwo nä monete må tumia ta å cio må irä tu å cio mbica ä yo thä inä wa screen ya Kameme TV please no nyende må twarä rie na nä irekä rwo thä inä wa Facebook hau Maniaro Regional Fan Page Kameme Official Fan Page no nyende waranärie na ithuä tondå å ro nä å rehete kä eha thä inä wa family ä yo ngona mwana å cio a very innocent kid kena mä aka igana gaka kena mä aka ena rä u koko ä nyina ewä ra na nä egå coka ithuä tå kå hoya Ngai arehe mwana å cio rä u rä Beatrice na waigua gwaku na igå rå tondå Ngai nä we wakå heire mwana å yå kå u one kå u rä racokere ciugo iciuga we Ngai nä we waheire mwana å yå na rä u nä orä te we nä we å harä arä må ndehere njokwo nä thayå amen thank you rä u rä niä rä u ithuä nä twambä rä ria wä ra githä rona nginya mbica yake ara TV-inä o ndå kuonete nä ingä akuonia no rä u andå arä a me må ciä nä megå kwä ra rä u rä thä njå nä Ngai nä egå tå teithia tå kuona mwana å cio rä tiguo må thiä wega Ngai amå menyerere thank you aya rä u nä wo gä ika karä aga okay gatigå kä å rio no kä gatigathi gatanyonete aigua gakao ge gå ku nä tiko aya må ndå gwä two mheshimiwa gakao signal ya radio derwa na distortion Stacy fanya mambo aya tundi nikiwa Gikomba ni mudo okay ni mudo wetu Irogo wa KBR. All right, thank you so much mwara upendo ndakuona na mudo wetu munga mudo wetu mudo wa People Daily ni akujire tugeithie mudo ugwetwo nyina wa Wangari wa Kagima na mudo ugwetwo George Kagima mageithike na mudo ugwetwo we mudo wa Alex atwereire ki Mosere
na we Alex wa jamii koreda tugwitio na one time tukwetona tukumwira ki Todi mwana ule ukiwe mwega. Acha nikusaidie mic. Haya utatengenezana. Haya, jambo. Si jambo. Yes. Karibu sana hapa Kameme. Asante. Attestation yake ile wake alikuwa Mwea. Lini? No agelile. No Nairo. Wena wana Nairo musene. Ando gearia hii. Aya. Aya. Haron udhuni athira ni tugubangana. All right. Alex Jamii Pishori Rise. Ni muthikiriria muno wa Kameme na ni musupporta muno munene wa tafarira ya Njanjo. All right. Ugeithirie jeshi yothe hari handu hegwitwo atia hari car wash koragwo hau nja wa Jamii Rise Millers. Thank you so much my brother. All right. Haya. Tadi mwena ule uge. Jambo. Yes. Wewe unaitwa nani? Kwa majina naitwa Celestine Awino Owaka. Celestine Awino Owaka. Awino. Yes. Awaka. Owaka. Owaka. Kwa lugha yenu tukianza na huo ni msichana. Ni mwanaume. Ni msichana. Ni mwanaume. All right. Yes. Sasa tukisema huyu anaitwa Odhiambo, huyu ni kijana. Odhiambo ni kijana. Adhiambo ni msichana. Haya, Ajwang. Ajwang ni msichana. Ojwang mwanaume. Sasa tumeshika tuko sawa. Thank you. Wapi nade? Adhi Maber. Kabisa. Yes. Karibu sana hapa Kameme. Thank you so much. Na wewe umetoka sehemu gani? Mimi ni mkaji wa Nakuru. Na mimi ni mzaliwa wa Homa Bay County. Mahali inaitwa Mawego. Mawego. Yes. All right. Homa Bay kule kwa ule kijana ambaye kwa kina the little Albert. Ule alihuzunisha nchi mzima. Huyo ni wetu kabisa. Hata hapo kwa polisi penye lichomo ndio kwetu, hapo penye ndio tumesomea. Na bado tunaendelea kuwapa pole jamii na marafiki. Tumepoa. Ya. Sasa yes. Umekuja kutafuta nani? Kwa saizi nimekuja kutafuta dadangu. Anaitwa Catherine Atieno Owaka. Catherine Atieno Owaka. Ni mimi ndamfuata watatu. Ameoleka. Mahali inaitwa ameoleka Homa Bay County. Homa Bay County. Yes. Alipotea when? Alipotea tarehe 13 mwezi wa 3. Hii mwaka. Yeye ni wa kuzaliwa, alizaliwa mwaka gani? So far ako na 51 years. 51 years. Yes. All right, sawa. 51 years. Na amepotea 2025. Yes. Alipotelea wapi? Alipotea maeneo ya Likoni, Mombasa County. Na huko ndo anaishi? Alikuwa anaishi kwake nyumbani. Kule Homa Bay. Mahali inaitwa Goyo. Aligonjeka, alikuwa na depression kidogo. Sasa kijana yake akamchukua akaenda mbadilishie environment. Kama nisakuwa sawa. At least ampeleka hivyo. Sasa huko ndio akapotelea. Sasa akapotelea huko, alienda date 4. Akapotea date 13. All right. Yes. Haya, tunaomba wale watu ambao ni wakazi wa kule Likoni. Kama umemuona huo dada kwa jina la Catherine Atieno Owaka. Na picha yake umekuja nayo, si ndio? Yeah. Na picha ambao itaapia kwa screen ya Kameme TV, watu wa Likoni, please muweze kuwasiliana nasi. Haya. Alipotea this year mwezi wa 3. Yeah. Na alikuwa na depression kidogo, alikuwa amechukuliwa na kijana yake, walikuwa wameonelea kwamba wambadilishie environment. Yeah. Waone kama atatulia, atastabilize. Sasa badala ya hiyo akapotea. Picha yake ndio hiyo iko kwa screen ya Kameme TV ndio ule. Hebu angalia pale nyuma. Yani hiyo.
Alright. Ndio mkubwa kuliko wewe ama ndio mdogo wako? Yeye ni mkubwa kuliko mimi. Alright. Na tuko na sister yake hapa. Kwa hivyo kama mmemuona mama kwa jina la Catherine Atieno Owaka, 51 years old, please wasiliana nasi. Huyu mama amepotea na alikuwa na depression kidogo, ndio tunatafuta. Si ndio? Yes. Any other information? Mimi ningependa kwa wale wamemuona na waomba waniombe. Kwa sababu ameacha watoto wako na huzuni. Juu ameshindwa mahali mama yao wako. Tunahuzunika sana. Tunaomba tu watusaidie kwa mtoto ambaye atakuwa amempata. Yeah. Sasa kwa hii program huwa tuna serve kila mtu. Tuna serve wa Kenya wote. Yeah. Kwa usawa. Na Mungu huwa anatusaidia. Tumehudumia Wakalenjin, Wajaluo, Waluya, Wamasai wote. Kwa maana sisi wote ni Wakenya. Yeah. Na Wakenya huwa wanakuanga united, isipokuwa vile wanasiasa ndio wanakujanga kutenganisha watu. Wakenya wanakuanga united kabisa. Na utaona sasa hata tutasaidiwa na wale watu ambao si wa kabila yenyu. Sasa lakini ni Wakenya, kabila la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wamepata huo mama kule side za Likoni, Mombasa, please muweze kuwasiliana nasi. Wacha niwaongeleshe sasa na lugha ya mlima. Aikoro ni muonete mutumia tosho ogwetwo Catherine Atieno Owako, na agwetwo Catherine, mutumia osho agwetwo Catherine Atieno Owaka, ambaye alipotea mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Nonyede mwaneria hamwe na no mwaneria na nie igira thĩinĩ wa Facebook Maniari Original hena namba hau irigitie na 901 ojaririe tuone uria tungenyitithania mutumia ucio na sister yake eguku. Watu wa kule Mombasa, Likoni, kama mnamfahamu huo mama ama kama mmepatana na mama kama huo, wasiliana nami. Anaitwa Catherine Atieno Owaka. Please wasiliana nasi. Asanteni. Aya, sisi tumeanza kazi. Thank you. Na tutainvolve hata wale watu ambao wako kule mashinani ambao huwa wanatusaidia kutafuta hawa watu. Sasa hiyo message imeanza kucirculate na huwa tulipishi. Nimeshukuru sana. Sisi ile kitu tungependa ni tu baraka ya Mungu. Si ndio? Na tunawaombea huo mama aweze kurudi. Sasa aweze sasa kusukuma mbele familia yake. Amen. Au sio? Amen. Sasa usalimiane kule Nakuru na ukifika kule nimesema kunaitwa Homa Bay. Yes. Uwasalimie wakazi wa Homa Bay. Homa Bay kuna kuanga na dhahabu. Yes, kuna dhahabu. Homa Bay ni mawe. Kuna mawe ingine special mawe. Yeah. Tutakuja huko siku moja na Probox. Karibuni. Huko ukikuja utaingia kwa maji. Ukiingia kwa maji utapata mali kuna tena watu wanaishi huko katikati ya maji. Yeah. Sawa, wewe ubarikiwe sana. Thank you. Mimi najua tutakuita hapa tukikuitia ripoti mzuri. Mungu awabariki sana. Asante sana. Thank you. Haya. Dada tupiga break kanini na toena huyu mlikuwa na yeye. Huyu ni msichana yake. Naitwa nani? Unaitwa nani dada? Naitwa Feni Awor Onditi. Feni Awor Onditi. Awor Onditi. Yes. All right. Usijali. Mambo ni ya Mungu, mama atapatikana. Amen. Yes. Ningependa tu kwa maana uchukua tu microphone uweze kuongelesha mama. Ningependa tu hata mama asikie sauti ama hii sauti Mungu aitie uzito. Ningependa kusema pale yako ungamrudisha. Mwambie na mko hapa mnamtafuta. Ni uchungu wa usione mwiretu wake uruorore ogoro. All right, itakuwa sawa. Mimi tunaombea hiyo familia, Mungu alete mama. Celestine, nani alikwambia kuhusu hii program? Kuna jirani yangu.
Kuna majirani yangu tunakaa nao. Ni walikuelezea? Pole. It's okay. Kuna majirani yangu tunakaa nao. Mimi huwa nakuanga talkative. Sina ubaguzi. So nimeishi nikiwaambia dadangu amepotea. Tumemtafuta kila mahali. Nao majirani, Mungu wabariki kwa ajili ya kuelezea kuhusu hii program. Mimi najua ya kwamba tutapata huo mama. Asante sana. Ama namna gani? Mbarikiwe sana. Amen. Lakini Kameme haina ubaguzi. Hatuna ubaguzi. Kwa sababu kama wangekuwa na ubaguzi hata singefika hapa. Ni ukweli. But Mungu aendelee kuwabariki sana. Amen. Kwa sababu mmesaidia watu wengi. Kabisa. Mbarikiwe sana. Mimi najua tutakuita kwa ajili ya maneno mzuri. Asante sana. Be blessed. Amen. Thank you. Eone family ya mutumio cio gwitwo Catherine Atieno waka na nijue Ngai niagũteithia nĩtũkũmuona. Tereka nyambe thiĩ break hanini tondũ gĩtongoro ndaigua nĩ kĩambĩrĩria gũcika gũkũ. 1 minute I come back. Nĩguo irio ciaku cigĩe na mũcamo mwega makĩria, karanganĩria Royco Mchuzi Mix hamwe na gĩtũngũrũ gĩaku. Ũrabatara sachet ya ciringi 5 tu gũcamia irio ciaku wega makĩria. Royco Mchuzi Mix. Sika kama Royco Mchuzi Mix. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my towing fees, serviced my car, now insurance is due. Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Right! Thogora nĩ mũrurumo ũtarũo. Tiga gwĩtigĩrĩra haraya. Ndũgetigĩre kwĩgwatĩra driving license nĩ ũndũ wa thogora. Karibuni nyote Petans campaign rĩu nĩ tũkũreheire ushumi package kũrĩa tũragũtugana 15% discount. Na rĩu good news nĩ atĩ weyandĩkithia mwĩ gĩkundi, kanitha, kamboni kana sako mũgatugwo na 20% discount in our corporate package. Tũcerere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Kobo, Makutano, Maua na Eldoret. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Karibuni nyote Petans kuhingia kĩoneki gĩaku kĩa ũtereva. Kameme kayo kamegi Moni waki Nitugomanie meshia Mutaboide wa X. Our handle ne Kameme FM official. Retweet, repost, like, comment. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Jumamosi mwezi August Kameme kayo kamu igena Kameme TV tokenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umeta Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Mi
Rufiji, Kariuki wake Rotara, DJ Debul. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Hura tikiti waku kuhitokera *672 *55 hash. Oka turumanire matahamaitso. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra miaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Very nice. Tugithiĩte oro wega. Na nĩ harĩ mũndũ nĩ kana ũcayũ nĩ mwanyuire. Wa mũndũ ũrĩa woigĩte andũ a mĩaka 35 kwambata na igũrũ. Maraga raini. We. Andũ mangĩmenya what people are going through. Nginya na kũigĩrĩra irio metha-inĩ. We nayo ũramera ũhoro wa ngari. No nake onirio mwaki ũrĩa atariona. Ndagacoka rai. Na Stacy nĩ mũru. Ũngĩigua maũndũ marĩa aragweta. No mũndũ ũcio nĩ ahĩtirie. Na nĩ kĩrũgũ gwĩtwo out of the abundance of your heart, your mouth will speak. Kwa kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku nĩkĩona mũndũ agĩka atĩa akĩaria. No tukahoya Ngai favor yaku yake iturane hamwe na ithuĩ. Favor yo itume wigwatire maũndũ na ndugakue ngoro. Na ũndũ ũrĩa kuga success ndikoragwo ina kĩndũ gĩgwĩtwo expiry date. Nĩguo Stacy ndikoragwo na expiry date success. Ũguo angĩkorwo wĩna mĩaka ĩrĩa wĩnayo, we umenye success ndikoragwo na expiry date. Don't give up and don't let anybody despise you. Kana write off. No. You're a candidate of blessings. Koguo we na ndikoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo deadline na kĩndũ gĩgwĩtwo expiry date. We ũgũkorwo we wĩ mũndũ ũkũrathimwo nĩ Ngai very fast. Na kĩndũ kĩa mbere ngwĩra angĩkorwo wĩ muoyo, the rest will follow. Tondũ kaba kegu ikĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ate Alex yaroiga atĩ aratigĩte thĩra thira ira. Nĩ yathiraga ira kana ũmũthĩ? We tiga kuga nĩ ũmũthĩ Alex. No ĩgũthira angĩkorwo nĩ wende thire mwena waku nĩ ĩgũthira. Ithuĩ ndĩrathira. Ithuĩ rĩu nĩ non-stop. Alisema ni jokes. Alisema. Akasema. Alisema when? Alisema. Na kwani zikuamini? Na nake joka no ndotocio niki. All right. Anyway, ndĩtikũmũria no tũroigire mũndũ no oige. No thĩ yaku no oige nĩ ĩrathira. Aĩko yaku nĩ ĩrathira. No ĩthire. No decide kũnina thĩ yaku. No itũ ndĩrathira ithuĩ nĩ non-stop. Rĩu hena ke mũndũ ũngĩ ũkũnja. Ndiĩ kana nĩ Shirwa kubwa seeds. Atĩ araire tondũ nĩo igũrũ gũtigakwo igũrũ kĩrĩa ĩ. Atĩ tondũ nĩo igũrũ gũtigakorwo cabaci ĩrĩa atĩ maraire makĩrĩa cabaci. Na he angĩ mekũrĩa ngima mekuĩra atĩ nĩguo magakorwo mechonjo. Prophet Owol denies saying the world will end on 2nd August. Na akiugĩte. Ene nĩma. Stacy arehaga evidence kwa karatasi.
aya niguo ni akiugite riu anyway ndirathira na kono igite tuwe Ngai tondu mandiko moigaga ona araikao enyewe gutiri mundu ui muthenya uria ndeto gakihanika. Now in the meantime keep on trying. Wageria undu weka ati ugathii na mbere. Riu twina mori wa ithe witu ya have mwega oro waku kwega muno witagwo Wambui. Wambui ku Wambui wele tware mwetu Emma Wambui. Emma Wambui. Emma Wambui wetu takaire tuka my sister. Kuma ku kuma Naikuru. Aya. Na by the way Emma Wambui wa my sister Emma Wambui Ngugi ne watumire ria mbere ngetwo guka. Tondu Wambui akijitaga anko agiciara mwana. We are almost age mates. In fact, demotigatera miaka kido iri kana ithatu. Wambui ngiona ningi ni ara. Wambui agicoka akigia mwana witagwo Shiro riu mwana ucio riu na tondu nikamenya riu nitaguthirikia ri goka kanyaniriire guka mbere ya andu na tuhendo no amia ni 205 tagwo Shiro nake no mundu munene Shiro tondu nake riu no ahike tha ici ri riu gucoka njitwa atia baba rigi we okay aya no urite baba witu etagwo John Shege Waiharo. John Shege Waiharo orire 2013 nike gwathire na mbere reke twambe ke tucoke mamu anyu eho mami tweho aikaraga ku aikara Naikuru ke ngorie kiuria baba anyu akiura ri ari mucii ari mucii kwanyu nie ndiari kuo no mamu anjirire amwire athi kugura nduthi girigiri ndaigana gucoka na ari na kaci ari na mbia tondu mundu akiuga athi kugura nduthi na mbia we hindi yo waiganaga atia 2013 ni ndari Eldoret kwa mayanko niki wekaga no areketie thukuru ndiareketie thukuru baba agikiuga athi kugura nduthi girigiri akiumagara 2013 2013 kwari na thimu turakirio guku thimu yake alafu gwathire atia thimu iri ari nayo ri laini amitigire mucii kuguo ndathire na laini iyo no ni athire na thimu ate wajira laini atigire mucii ari na laini igire aca ari na imwe kai mundu ucio abangite guthie ndioi alright when I am muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV mwiroreri TV ni kwirorera mwiroreri wa Kameme TV na muthikiriria wa Kameme FM tajira atiriri we korona atia muthuri ukuratuika oiga athi kugura nduthi girigiri nena thimu aruta laini tondu twahura thimu yake ri ndingirire mamu ahura thimu yake ndingirire tondu ni ukurigwo mundu ucio athi na ndanacoka ndingirire riu thutha ndieka mamu ecirire laini tondu ni akoire laini ci hau uguo ri kucia mamu ecirire agitigire laini ku nyumba tondu mamu ageri kumuhurira thimu ndingirire na ngino muthe ndiri aingira tarora haria thutha ucio niwe muthuri ucio niwe muthuri ugitwo John Shege Waiharo na gutwikaga athire kugura nduthi girigiri na ndaiga na gucoka hihi ni monete muthuri ucio muthuri ugitwo John Shege Waiharo beko John Shege Waiharo ni uratuigua kairitu gaku gwitwo Emma Wambui ke haha Wambui wa kaigana ni first born kairitu gaku ka mbere agutwita nyina kairitu karia watuite mami wanyu maitoguo Emma Wambui ke haha niwe karetha tutinge gutwira tutio kiria giatumire umagare no wage gucoka ithu tutinge twacira tutue niki na mwiritu waku haha arenda kumenya kuria wathire no na ndari na bata wa kumenya wathire niki arenda kuriori arenda kumenya kuriori neguo no he mundu watwirire atiriri ni amuona Naikuru pipeline no ni aguthi gutwiria wega riu mundu ucio acoka tutigana kumuona
tutigana kumuhurira thimu ndatweire namba atu ni agucoka no tutigana kumuona mutigana kumuona muthuri ugwitwo John Shege Waiharo niwe turetha na athire 2013 ena king'otore eta ndagegethie gukiuga thio kugura nduthi atari na mbia kuone njui ni kaundu mabanganite na mukuru riu tutie kuria agithire mutumio muthuri uyu na kuna atuika ningi ana okionekana pipeline Naikuru agitwara nduthi mwaka uriku atwetire 2014 2014 2014 aya ona 2019 mathiko ma nyina tondokire hena mundu wa kwao yani onire tamuona agiuka Naikuru pipeline bado 2019 akiwa netona sege ena nduthi mathiko-ine mathiko-ine riu ma nyina macucu riu ugatuika ringi ni agiukire chini ya maji ndokire tondu nona riu yamuonera shughuli ciake riu nake agiuka riu Naivasha mathiko tukiaria ri riu ri ni mahitanitie na mukuru matiahitanitie tondu nona rucini amwite na nduthi njireirwo girigiri nio ndathi arutaga wira uriku ari mundu wa biacara riu kugikonikie gwathire ndiui no mukuru wa muthima uguo muona ate ni akoragwo mamu atwiraga tona nerire guka matiahitanitie kiuma na uri mukuru turaigire nduguka nake niki turaigire ate ajirire ndakuonekana ajirire ndangionekana thabari yo ni ya naihenya muno wewe umete ku wewe uraimire ku haha Ngong Road Rescos onuko ikaraga okay no we ngoro-ini yaku nuraigua we o uria kuhana no nginya wethe muthe ni ndorire nyerore njukite guku maita maingi ukienda gwetha muthe ngatiga namba ona ndurenda kumenya niki meranire kana niki gwathire na mbere iyo ni no menya bara aciari ndungibati kuingirira ni ndubati kuingirira ni bata ni ndimuone o uria hana acoke mucii alright no ke one ni ndakimuciarire no aciarire Cege haya riu Cege kaigana atia kena miaka 5 staisi kuthiaga uguo ni gukoragwo na in psychology ni gukoragwo na twana twa kairitu ni tukoragwo twegemeire muno mwena wa ithe okay tiga fujo yani in normal circumstances tiga abnormal circumstances in normal dino ya nete ya kuna abnormal okay togwe in usual circumstances all right nigithugu kina thina but in unusual circumstances unaweke moko uoreka but in the usual circumstances siana saidi they are inclined to the fathers and the boys inclined to the mothers, all right? And the same case with the parents. Musiari muthuri inclined to her daughters. Kwa hivyo ngania gako. Now the mothers with the boys inseparable. Ndihari kana kanyamka ura getagwo thiini wa psychology nego konia ndathomete miaka ya tene 1998. So I cannot remember na makwa ni mairo kurudari ni mairo ni ngenda ku refer those notes no nikio na mwire tu ndarenda kumenya kwa we muthuri hau iria wage akairetu umenye your future asiaga umenye your future is somehow secured. Okay, ranga ya guteithia we muthuri na tondu your future
is secured. Tondu ti he nyingi muno kaingĩ ikoragwo igĩcindania na ithe na nĩ ũru tondu mũthuri nĩ arathimaga ciana. I mean rĩu rĩ nguga atĩrĩrĩ wĩte baba wanyu no akũigue mwarĩrie. Baba John Chege mũkũrũ nĩ ahikire? Aca ndarĩ ahika. Baba John Chege wa Iharo nĩ mwarĩguo wa Emma Wambui. Tũngĩte gũkwa Kameme gũkwetha no nyende ũcoke na mũciĩ nĩtũrakũbatara na nĩtũkwendete mũno. Coka na mũciĩ o harĩa hothe ũrĩ. Alright. John Chege wa Iharo akorwo nĩ ũratũigua kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, akorwo ũkoragwo na Nakuru Pipeline kana Girigiri or wherever you are, mũthee na no ũkorwo rĩngĩ nĩ mohetanĩtie na mũkũrũ kana yani mama nĩwe njigua andũ makĩmwĩta anko. Mũirĩtu waku kana ciana ciaku nĩ iragũbatara, coka na mũciĩ na nĩmagũciarire, coka na mũciĩ ĩtiguo. Rĩu rĩ Wambui coka na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ njũĩ baba nĩ egũka. Sawa sawa. Just in case angĩũka atagereire gũkũ ũkamenyithia. Alright, thank you. Thank you. Haya ũngeithanĩrie. Alright, na nĩ mũthuri mũrata wakwa ũranjĩrire ikarangĩte oro ũguo na mũthuri nĩ aciarĩte mũnini Stacy, au ciana ciake rĩu nĩ nene. Rĩu rĩ na nĩ ang'ang'anĩte na ciana icio na igathoma. Rĩu ciĩ mawĩra. Rĩu rĩ kĩmwana kĩmwe kĩreciria atĩrĩrĩ ciapa niko na 10k arakanja mũthee cigana 5,000 na aragũtha mũkũrũ cigana 5,000 hau hena ũru. Kĩmwana rĩ nĩ kĩrerire ũguo mũndũ ũrĩa nyina thiri kwĩrire imwana ci close mũno amwe na nĩguo na mũthee nĩ ndĩmũikirie kĩ ng'ori nyina nĩ ararehire thĩna mũno amwe ciake agai kĩ egũthiĩ kũmbana agai kĩ egũthiĩ kũnyua handũ hau ti hega. Na we no njuge na hĩndĩ yothe ũrathũkũma o ũgĩthomithagia ciana no gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe. Remember to love yourself. Ũigĩre kamũthithũ gaku tondũ mũndũrũme atarĩ kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũgambo wake ũragĩra oro hau. Whether you like it or not kana nĩ ũgũkararania naniĩ rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ na kĩndũ we nĩ wathira. We ndũrĩ ho. Na no nyende kuga Stacy mũndũrũme akoragwo hana kĩragita kĩrĩa gĩthondekaga bara. Kĩragita kĩrĩa gĩthondekaga bara gĩathondeka kĩarĩkia na he mũndũrũme ũmwe waingĩra hana akĩathikĩrĩrie. Kĩragita kĩu gĩathondeka bara kĩrĩa kĩenjaga bara rĩrĩa karĩka ta Thika Road, kĩragita kĩu gĩtiĩtĩkagĩrio onarĩ kũgerera bara ĩyo. Kĩhaicagio rori gĩgathiĩ gĩkaigwo thito na kĩngĩonwo gĩkĩgera bara ĩyo no kũnyitwo na nĩkĩo kĩenjire bara ĩyo. Nũgũthaka ũratheka we? Mũthuri we mwega? Ndĩ mwega. No iguo ndoiga atĩ kĩragita gĩkagata gĩathondeka bara gĩticoka bara ĩyo rĩngĩ nĩ kũgirio kĩgiragio nĩguo na nĩkĩo gĩathondekire kĩ bara tũkarirwo tũngĩ tũkagera ũndũ ũcio wa kũruta atĩa? ndakorera no kĩragita ndoiga kĩragita no ndoiga mũndũrũme hana kĩragita kĩrĩkũ kĩu rĩu watho ũcio kũheo tu 5,000 nĩ mũriũ na mũtumia nĩ arahetwo nake 5,000 mũtumia arambũrũrũka nĩ egũthiĩ kũmbana nĩ egũthiĩ kũnyua na rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa amareraga rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndoĩ kũmanĩnji mbeca nĩ amenyaga rĩu thaa ici atĩ rĩu nĩ egũthiĩ kũnyua nĩ egũthiĩ kũmbana rĩu kana nĩ kũmbana kana nĩ gwĩka atĩa ndana ĩyo nĩguo ekĩrĩa gũthiĩ gwĩka na nĩkĩo ndoiga ona ũgĩthiĩ ũkĩthomithagia ciana no wĩkaga atĩ we mũthuri na ũthikĩrĩrie nĩ wega ũige kamũthithũ gaku tondũ mũthenya ũrĩa ũgatuĩkaga we rĩu nĩ wathira rĩu we ũkahana kĩragita kĩu kĩrĩa gĩathondekire na gĩkĩ rĩu gĩkĩrwo rori gĩthiĩ kĩigwo thito weragwo we ambokire we tiga kũmũnengera egũthiĩ kũnyua rĩu gathuri gathiĩ kahorete ukaigua nyũmba na arata macemania Timboroa hotero mwĩrĩ ũkarutwo
nĩ Ngai waheanire hau tũtiregaga no atĩ nĩ Ngai waiyĩra haha hapana maiyĩragwo nĩ stress aba gwĩbanga rĩu rĩ ta nĩ tũthiĩ na mbere wĩtagwo we niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Njengeci wa Kĩramba Ndung'u wa Njengeci wa Kĩramba rĩtwa rĩu rĩngĩ Njengeci na nĩ rĩa Gĩthũngũ rĩtagwo Sharuthi Stacy Sharuthi it is Charles na gũtirĩ ũndũ thirikari ĩngĩtwĩka ithuĩ tũmetagwo Clement nĩ Kĩrĩmĩndĩ na gũtirĩ ũndũ thirikari ĩngĩka Agnes nĩ Anyethi na gũtirĩ kũndũ tũgũtwarwo nĩguo ona nĩ rĩu nĩrakĩigua Stacy rĩu twĩna mũthuri ũyũ kuma kũndũ gwĩtwo atĩa Gatũndũ South itũra rĩtagwo Thegi Gatũndũ Thegi kĩa Mutati location nĩwona mheshimiwa wanyu hau ndinamuona nĩakũhĩtũkĩte hau ũguo rĩu rĩ reke tũtige kwaria cia mheshimiwa we tũtige nacio nĩguo nũ ũrĩte nĩ baba witũ etagwo Joseph Njengeci Kĩramba Joseph Njengeci Kĩramba nĩ ndona hena mũndũ wĩ haha wĩ mwega microphone ĩkũraihu we wĩtagwo ũ Hana Wambui Hana Wambui kuma ku kuma Thegi okay mũthuri ũyũ wĩ haha nũ harĩ we nĩ baba wanyu akwĩrire moka gwetha ũ niĩ ndirĩ baba ũyũ ti baba ni my brother nĩ tiguo ndĩrakĩũria mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ your brother my brother akwĩrire moke mwĩke atĩa tũkire gwetha baba wanyu we rĩu mwĩna mũthuri ũyũ no mũkũrũ nĩ mũkũrũ gwitũ we wa mũico biũ aca nĩ ndo wa gatatũ alright rĩu we we hana rĩ baba wanyu orire rĩ wĩna ũhoro mwega ingĩra no mũcenjanie hana nino akaikare thĩ niko kanini niko kanini haya karĩa kanini wĩ mwega mũno ũhoro waku wĩtagwo ũ Magera wa Njengeci Magera ũhoro waku Magera mwega mũno andũ aya me haha nĩ ũmoĩ no introduce kũrĩ o tanje ũyũ mũha mũthuri no harĩ we nĩ brother ũrĩa mũkũrũ ũcio wĩ hau thutha nake nĩ my sister nĩ your sister mwĩ nake nĩwe mũkũrũ nĩwe mũkũrũ alright rĩu rĩ nĩ nderwo ũhoro wĩgiĩ baba wanyu mũthuri ũgwĩtwo Joseph Njengeci Kĩramba nĩtiguo orire mwaka ũrĩkũ mwaka ũyũ orĩire kũ rĩa mũico kuoneka rĩ agerete Gĩthũrai agĩcoka agĩũka Nairobi kumanagia na hau nderĩga kuoneka rĩ Gĩthũrai okĩte kwao okĩte kũrĩ niĩ okĩte gũkuona mũgĩkĩonana agĩcoka akiuga atĩa amba gũkinya taũni gũkora my brother ũyũ rĩu kumanagia na hau ndigwathire atĩa makĩũranwo we nĩ akinyire gwaku nakinyire gwakwa no rĩu hĩndĩ ĩyo ndacokire kuona tũgĩtarania maũndũ rĩ nĩngĩtarania maũndũ hĩndĩ ĩyo okĩte kwarĩ mweri wa ĩtano no nĩ ndĩracokire kũmenya mweri ĩmwe Sunday ya mweri ĩmwe Juni rĩ nĩ marĩ na tata sister yake kakambĩ kahau gaitũ getagwo Kĩbicoi nĩ matirĩte tata wĩtagwo Tata Wambui aikĩte hakuhĩ mathiĩte gũbĩcĩti kana ka mwarĩ gethukuru hau wĩtagwo Kagema Primary School na magĩtira na tata matira na tata rĩ gwakinya na makĩrĩa ranji hamwe akĩra tata nĩ egũthiĩ kambĩ ĩrĩa hau hakuhĩ na agĩthiĩ kambĩ magĩtigana na tata akĩmũhe kĩrĩa amũheire rĩu kuma auma hau matigana na tata ainũkire mũciĩ mweri ĩmwe rĩu wa June
mweri mwaka uyu ndacokire ndainukire mucii na ndari oneka kuma hau. Alright. Na ni marikani na tata ati ni megucamania Monday athi gwake akamurutire kawira ke hau riu ndarokire na ndari acoka kuoneka nginya umuthi uyu. Alright. Koguo kura gwake tuiga ni mweri imwe June niguo onekete. Alright. Tondu hindi okite githurwa ina agicoka kwa kwari mweri 30. Muthenya wa Friday. Koguo we ni akinyire gwaku na agicoka kainuka. Aya brother. Uguo niguo. Alright. Riu tugietha muthe. Riu renda koguo orire erio ya Kibisho oku Kibisho town. Akoni mwonete muthuri ugwitwo Joseph Jegesi Kiramba niwe turetha kana Lesi ni ari etagwo Lesi muno ri nickname Lesi niu chega twikirire bica no nyende mundu gwitwo ni mukuneanite titikuneanite si bagi ni yo Riu no basa ya Riu ona okay it's okay ndera warerie iyo father uge mundu ungikorwa muonete atwire taria papa Joseph Kiramba Jegesi ni turagwetha papa na tutimenya kuria wathire tugucaritie kuria guothe mundu acaragio na kuria andu anyu tukahurira tata mama cousins tiri mundu kuonete na turagucario hamwe nao uguo ni turakuria ugitikira ucoke mucika na ukorwo he mundu wa kuhitiirie uke turekere kana uke twarie tondu riu ciana ciaku ciothe au othe tani uria mukuru maratinda makihurira thimu rucini hwaini ni wonete ni muiguite twai kontrathinika muno uguo ugitikira haria uri ukoni watu igwo ukene no tukene muno tugubataire muno tukwendete muno. Alright. Aiko he mundu wonete muthuri ucio no nyite twirwo mundu gwitwo Hana tawaya microphone Daria mzai baba nä tå rakuria oro harä å rä nä tå rakåbatara tondå tå tirä tå bakå tårarigwo harä å thiä te hena nene hau nene biå ciana citå ciroria kå rä orä tondå o må ndå abatara gå ka gå kuona ndarakuona nä tå rakuria harä a gä korwo tå kå hä tä ire no twende å ke kaba å gä tå rekere twä ke å rä a wothe å rakienda. Alright. Brasa baba o harä a gä korwo arä nä tå no gå korwo he handå aikarä te å guo ahorerete atekwenda maå ndå maingä no nä wega må ndå agä kä menya harä å rä agä korwo hakä rä handå ikarä te nä wega å tå menyithie tå titige wasiwasi. Alright. Muthuri ucio agä korwo nä ratå igua no nyende atwarä na mbicio nä ngwenda ä korwo ä kä rwo thä-inä wa screen ya Kameme TV na nä njå nä hegå ka wega må ndå gwätwo wa Buranjä wa kä rere anjä ra nä aiguä ra kä ragita kä utha må no agä korwo nä gå ikaranä tie na må ndå rå me handå ta mwä re wä mwega kä ragita no nä kä we tamba we maikoroni tondå wä må tumia nyambe kå ria kä å ria on behalf of women we må iku ndå kamake rä u å rä a må irä tu må rini agä korwo Sara nä agä ire mwana na mä aka yarä kä yarä na ite kwendaga kuga atä rä rä nä maikorobani yaku nyita wega rä u rä ba må hiano we må hiku muthu ke mwana å rä a mwaciarä te rä Ngai akamå teithia agathå kå ma akona må thå ndä na 10 agaikia må thuri 10 no kä ng'ori agå ikia kä ng'ori agacoka rä aikarage na gå tirä må ndå wera acoka akona atä rä må kä arangia rä agakwä na nä njikirie må theo nake kä ng'ori akarehe thä na gå kå rehe thä na nä na må ndå å cio rä ithe wa mwana å cio
na nä ake må thomithitie hau niä njugaga nä mehia hau njugaga nä mehia nä abati kå heo ithä tå kona rä mwe atumia aciari nä maragå rä ra ciana icio kä rumu tondå må thuri å cio rä rä a ekwambä ria kå iguä ra å ru na thä-inä nä kä å rona mwanake kana må irä tu aracangarara o rä rä a kinya rä u tegå ka wega rä o hä ndä maå ndå magacä ra akaringa thä tondå kwä ragwo tä a thoguo na nyå kwa kwanja ambagaria na thoguo tondå Ngai nä aramenya thoguo no yage gå tä o kwanja kanjia na thoguo nä ngwenda kwä ra aciari nä wega må menye maå ndå macio nä mo mararehe yå ndå na ndirå mä ciä na kä rathimo ä korwo ä kuä two nä baba nä kä ragita gä na nä kä ona tå gä caria tau baba å cio witå nä o må retha tondå tå ramenya no kä rathimo gä a ciana citå na ithu enyewe haya Alex Jamii Pishori Rais we mwega kä ragita we ndinakwä ra na rä u niä tå takä rä hakuhä nawe wake njä ta kä ragita ndoiga må ndå wä hakuhä na må ndå rå me rä u nä riria njä ra wä mwega kä ragita nä sawa okay aca tå rore na kå rä u Stacy na ciana nä kä gä coka gä gatåka ciana rä u ciana nä cia må tumia ndå cioka chonjo nä gå korwo rä ri thwa thå kä na hä ndä ya gä twä tå nini ciana ciaku nä ciaigatwo må rå guo rä nä wake må igua mwarä guo rä no rä u harä a tå hä ngä cagä ra rä nä gå korwo må tumia agwä tia nä woneaga nake akane ciana rä ciana ciä nä nyina å rutaga rä igakorwo ci hakuhä må no na nyina gå kä ra na we nä wekaga atä rä ona hakinya harä a makonaga mami nä watå roraga niä nä herä ndarotete må njä rekaga kä roto kä u nä gä a biå Stacy ngä rota twathiä igå rå rä nä nä kå rota ni må ndå angä kä ngiria kå rota ngäona mwathani aokä ra gä tä-inä gä ake kä a å nene ngäona atå ma må raika ngäona atumia magayanio akä rwo maikare mwena å yå okä nä kå rota ndarotete narå mwena å yå mwathani agä tå rora akä rora arå me ngäona twerwo o må ndå oe gathota kahegu tå må ingä må ingä rä te kå u kwä na rwä mbo rå kå ra kwahå ragwo rwä mbo rå akä goca tå gä kä ingä ra tå gä tigaä tå mia hau nä kå rota nä må ndå no orio nä kå rota tå gä coka rä u niä ndacåthä rä ri harä a gatirica-inä rä tondå ndaikarä te hakuhä rä u na balcony rä ngäona ya merwo atä rä rä atumia må ndå aikarä re rå gä o rå hiå macire maikarä re rå gä o rå hiå nä kä roto rä u rä må rå gwä two Joseph Jengeshi Kiramba Kanaresi nä we tå retha å ke nä tondå you are the head of this house na matigire maå ndå mao mothe mokagwo gwetha rä u akohe må ndå wonete må thuri å cio nä arä na kawathe na kanini ka meciria ndarä kawathe tondå tata ndä ramå ge no nä nä yaå ä nä ya baba nä ndä akarä må nini we no ica ikuhä no hene ngä hau na maego koguo nä må ndå å rä conjo atä atarä na maego rä ngä next year rugamä te athekete rä ndarä maego ma mbere onake na atä rä rä njå ria kä å ria we nae makwa no gå kå rå ka karä kä å ndå gä akä rä a mathwiti ndarä ire må no nga ndä må nini we ndarä na mambere we nawe ndå rä na mambere nä ithuothe ä gå tå kania nginya onawe rä u no nä gwä kä ra brother oyo aka nä kanini aka gekena 22 kamå te å kä ndå må rekane na roho ũcio wa gå kå raga andå magego we brother wä re Ngai wendo waku matigathiĩ matigå thiä anyway na no wega yo nä identity ya kwanyu ya gå ikara wä mabengo niguo na no wega niguo tarä u we no hote kuga sweetheart tondå eci nyitagä rwo nä mayo ma mbere na no we å guo iga sweetheart no wega ni nä njå ä nä tå kuona baba wanyu niguo na andå agatå rå nä mekå njä ra kå rä a gå ndå gå gwä two
Kebisoi kaya murathimia he andu marahuragira makaje he mundu uranjiraga ati ni aronete ati ni eka gitu ka mwa kaonete mundu tocio na Ivasha nikio turamwire guka guko tondu ringi mundu angimuona pica wega ri nikio riu ino ehujite kundu guothe koguo mutikage na wasiwasi ngai akiri oro mwega mwena wanyu niguo ni twakena manyari ni tukuwa kamemero tura murathimwo ni ngai. All right, thank you. Aya Dan Wainaina o ringi ni acoka na o kale unigi ena mohoro mange ningi mahiu muno na tukugite mundu we hakuye na mundu me amugeithie amwire we mwega kiragita Stacy we hakuye na mundu me ucio oyo wetagwo Dan ndoke mwire ndoke mwire we mwega kiragita eu nego kujira riu nigo kwira kiragita ni atia gwara kwira atire kiragita kiria githondekaga barari gagathondekire thika road kira ke manyororo ri nikio kianjire maundu macio mothe ni we kiari bara ya rika ni uri wakiona kegereire ko bara ya rika gekerirwo rori egithie ikigwo ko dito riu koguo no riu tukaito tugeni gutugera barai riu weri na njira nguhi gugatuika ati munengera micro gugatuika ati mundurume kuringana na gukihana tau agetugutania kiki uguo twana makarera na ki uguo no riria kaneneha riu eringie riu akerwo ona makerwo matige kumuhebia ni akunywa ni guthie kumbana uria kiragita kiu kiragwo ni giguthukia bara. Very sad. Tene gwika atia ni guthukia bara ni guthukia bara bara ya gekire atia o iria gekire ma riu ri na ni gwenda ciana na tumia othe magie na ugi tondu muthuri ucio riu anging'otha na thiini kiu ni kirumi direct. Absolutely. Halisia no tutige kugia na kindu gitagwo premature death. This is very serious. Na wasineire. Yes, wasineire. This is very serious. Ni koguo tukuga atiriri handu hau harorwo muno. And at the same time mundurume aikare agikaga maundu macio akienjaga bara akamenya akahitha tungi handu ni tondu we riria ugakura utari kindu. In fact we niwe umakagio na ciana imakagio nawe na we niwe wenjete bara ona ciana riu twana tunini turagio te ukule ama ni kwitie kiguka tondu nduri kindu no rubona kaguka kena mbeca niguo nginya ciana ne iroka kumugeithia tondu no ime kindu. Absolutely. Koguo onawe mwenyewe Dan ufange umenye ati mundurume ni wareti ni mugambo mundurume ni wareti akorwo nduri we nduri mundurume ukoragwo ndema mundu ranjiriria ati ukoragwo ona rio we moru ona ukokiritwo ni kihita ndu kihigi kiringi ni gikagimara kirue kigimare kina future we nduri ti character hena angi maragwo horo wa character yake character ya mundurume ni sawa na character kaigiri ni rokania na maundu macio wareti no nginya ikorwo na kio na wona nginya mundu na gitonga ona kingiwa kaundu na gatari kego uguo muno kihuragirwo na hatiri undu kiuga riu character ndakwira character yuma gifeti kabisa are we together toko na mohoro macio na hau githe twaiguana ati ni tugwika ati hau ni tukumurika hau ni tukurora all right ni ngai atutaithie kabisa Kinya Idatsu Igiri